na ithwe Ngai ithe witũ kiugo gĩaku kĩhunjio ndagĩka icio nini aria na hinya waku wa matu-inĩ Ngai kũringana na wendi waku na nĩgetha o toguo ũratwĩra tũtuĩke athingu tondũ we wĩ mũthingu Mwathani ũtũteithie gũtuĩka athingu mbere yaku kũna nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Marũa ma mbere kũrĩ kanitha 1 Peter 15 chapter 1 verse 15 and 16 ĩrauga atĩrĩ, ĩndĩ kuona atĩ ũrĩa wamwĩtire nĩ mũtheru, ona inyuĩ tuĩkai atheru mĩthiĩre-inĩ yanyu yothe, nĩ ũndũ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, no nginya mũtuĩke atheru nĩ ũndũ niĩ ndĩ mũtheru. Mwathani arogocwo. Rũcinĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ ndenda twĩcirie ũhoro wa gũtuĩka atheru in the few minutes that the Lord would allow us. Na nĩ wega twambe twĩcirie nĩ ũtheru ũrĩkũ tũrerwo tũtuĩke atheru. Ũhoro wa gũthera gũkũ ti ũhoro wa gwĩthamba, tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ twĩthambaga biũ na mũno mũthenya wa kiumia, ona tũgekĩraga matonyo marĩa twĩtaga Sunday best, na ti ũhoro wa gwĩthamba na maĩ. No mwandĩki ũgwĩtwo Petro nĩ aratarĩria wega mũno na hau kĩanda atĩ ithuĩ nĩ twahonokirio tũkĩrutwo maũndũ-inĩ marĩa matarĩ mega ma kũgocithia Ngai na tũkĩingĩrio wega-inĩ wa Ngai, na kwoguo nĩ kũringĩrĩrio atĩ mĩthiĩre itũ na mĩikarĩre itũ ĩkorwo ĩhanaine na Ngai na ĩkorwo ĩrĩ mĩthingu. Na kwoguo ũhoro ũyũ wa gũthera no ũkorwo wĩ mũhũthũ, korwo no gwĩthamba na maĩ na kwĩhumba nguo theru, no nĩ ũhoro mũritũ mũno tondũ nĩ rĩtana rĩa kũhanana na Ngai, na nĩkĩo Ngai arauga atĩ tondũ nĩ kwandĩkĩtwo Ngai nĩ mũthingu, Ngai nĩ mũtheru, na inyuĩ no kinya mũtuĩke atheru. It is a command. Na hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo tũtuĩke atheru, maũndũ merĩ nĩ mekĩkaga. Ũndũ wa mbere nĩ kwĩrwo twĩamũre. We be set apart for God. Ta ũrĩa tugaga kanitha nĩ handũ hatheru, ti hatheru nĩ ũndũ wa kũrĩ ũndũ kanitha wĩkaga. Nyũmba ta ĩno ndĩrĩ muoyo na ndĩrĩ ũndũ wĩkaga, no tondũ nĩ yamũrĩtwo ĩkerwo tũtirĩrĩagĩra gũkũ, tũtirĩkomaga gũkũ, tũrĩũkaga gũkũ kũruta wĩra ũmwe tu wa ũgoci wa Ngai. Kanitha ũkamũrĩrwo Ngai, na kwoguo na ithuĩ nĩ kũringĩrĩrio tũraringĩrĩrio na tũgathwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ mĩtũrĩre itũ ta andũ a Ngai, ta Kristiano, twĩamũrĩre Ngai, that we need to set ourselves apart for God. Mwathani agocwo. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ũrekĩka hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo tũtuĩke holy nĩ kũhanana na Ngai mĩtugo-inĩ itũ na mĩikarĩre itũ. Maũndũ marĩa Ngai ekaga, gĩthũngũ kĩmetaga the communicable attributes of God. Maũndũ marĩa ma Ngai tũngĩhota kũhanana nake nĩmo tũraringĩrĩrio tũtuĩke andũ athingu ũrĩa Ngai e mũthingu. Mehia matikoragwo thĩinĩ wa Ngai, and so to be straight, kwĩrwo tũtuĩke athingu nĩ kwĩrwo tũrerwo tũtigane na mĩtũrĩre ya mehia. Na rekei ndĩmwĩre atĩ tũngĩrwo twandĩke a list of what it is to be holy and a list of what it is to be sinful. Maũndũ ma mehia nĩ maingĩ mũno tũĩ kuuga, tũngĩandĩka na ihenya mũno, no ũngĩrwo wandĩke maũndũ ma ũthingu no wone ũkĩriaria. Na kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ macio tũriariaga, maũndũ macio tũtahiũhaga gwĩka, nĩ wega twĩrute kũmeka. Tũhananage na Ngai. Ngai aragia ma, twĩrute kwaria ma. Ngai nĩ endanaga, twĩrute kwendana. Ngai nĩ ekaga maũndũ mega na ithuĩ twĩrute gwĩka maũndũ mega. Ngai nĩ mwĩhokeku, ona ithuĩ twĩrute gũtuĩka ehokeku maũndũ-inĩ maitũ mothe na maũndũ mangĩ maingĩ. Na nĩ wega thĩinĩ wa marũa maya ma mbere ma Petro mũrango wa kerĩ, ũngĩthoma verse 9 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no inyuĩ-rĩ mũrĩ rũruka rũthurĩtwo na thiritũ ya athĩnjĩri Ngai ya nyũmba ya mũthamaki, ningĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũtheru, ona andũ matuĩkĩte a Ngai kĩũmbe, nĩgetha mũhunjanagĩrie mawega make we wamwĩtire, mume nduma-inĩ mũtonye ũtheri-inĩ wake ũrĩa wa magegania. Mwathani arogocwo. That we are a royal priesthood,
a holy nation, God's special people, that we may declare his deeds. Tuetetwo ni Ngai gutura muturire uronania Ngai. Wathani agocwo. Bwana asifiwe. Tutietetwo ni Ngai guka guikara o ta andu aria maikaraga na kuuja. Tuetetwo ni Ngai gukorwo na miturire migaruruku. Ni habatie gukorwo no tauku kana no tigithukanu wa mundu uria witanitie na Ngai na mundu uria utaiitanitie na Ngai. In fact, Jesu arauga, rekei utheri wanyu umurike mbere ya andu othe. Let your light shine before men, that they may praise your Father and honor him. Muturire witu, ngwenda kuga maundu maiganona na ihenya matatu. Undu wa mbere uria ungituteithia guikara na uthingu, it is living with integrity. Living with integrity. Integrity ni uigiriki. Kugia na muturire wa uigiriki. We mwenyewe withurire ati nindikaga wega hindi ciothe andu meho na andu matariki na andu matariho. Nindikaga wega kana kwi mundu uranjuria kana kwi mundu utari njuragia. Nindikaga wega hindi ria andu maranyona na hindi ria andu mataranyona. Living with integrity. In fact, mundu umwe oigire ungienda kumenya uthingu waku, thima na maundu maria wikaga riria gutari mundu urakuona. Muthenya wa kiumia ndungikwira kana we mundu urathie na mithiire iria miega. Muthenya wa ngwataniro ndungikwira kana we mundu urathie na mithiire iria miega. Hindi iria uri wiki, hindi iria wina andu aria hakuhi muno nawe, hindi iyo nirio ungimenya uthingu waku. Undu wa keri uria tungika ni to pursue purity, to pursue righteousness. Guthingata uthingu. Uthingu ni uthingatagwo. Uthingu ni ucaragio. Ungikora we nduri mwihokeku, mundu ni eiraga ni ngutuika mwihokeku. Ungikora we mundu muhenania, mundu ni ekunyaga akeira ndigucoka kuhenania. Ukeira ugatuika purposeful in pursuing righteousness. And thirdly is demonstrating and showing the love of God to everyone. Ungitua ati ni uri na wendo wa Ngai wonanagio ati urikaga maundu mothe nigetha ugocithie Ngai. Wathani agocwo. Bwana asifiwe. Koguo nitwerana, what is holiness is being set apart for God. What is holiness is living out a life like that of God. How can we be holy? Nitwerana ate, it is by living with integrity, pursuing purity and showing love. Hindi ya tuikara miturire ya uthingure, what happens? How then can we live? How then can we live? Tungika atia nigetha tuture miturire ya uthingu. Paulo akiandikira kanitha wa Galatia in Galatians 5:22-23, na noguo twera andu aria mekwiyukagio muthenya wa umuthi meke, ona noguo tweka ciana twahoya tuheo roho mutheru. It is the role of the Holy Spirit of God. Riria twahonoka na riria twetikia Ngai, ni tuheagwo roho mutheru wa Ngai. Na ni wega tukane maheni maria twiragwo ati roho wa Ngai aheanagwo ni mundu. The Spirit of God is not a thing to be dished out by anyone, no matter who they are. The Spirit of God is God himself, the triune God, the Father, Son, and the Holy Spirit. Hindi ria twatuika ciana cia Ngai, Ngai we mwene ni ikurukaga agatua ati ni arituraga thiini witu. Na kwoguo hindi ria twetikia ni wega kwirekereria kuri roho mutheru. Na nikio kiugo kia Ngai thiini wa Galatia 5 gitwiraga atiri, ciarai maciaro maria maringaine na witikio wanyu, that we bear the fruits of the Holy Spirit. And we are given a few: holiness, love, joy, peace, kindness. Maciaro ma roho mutheru no kinya twerekereria hari Ngai. How do we live holy lives? Surrendering to the Holy Spirit. What is the importance of this? Why is it important for us to be holy? Paulo akiandika to Titus in Titus chapter 2 verse 11 na 12 aroiga atiriri, tondu tha cia Ngai ni iguũrĩirio thĩinĩ wa ũhonokio wa andũ othe, ũrĩa tũrutaga kuuga ca kana kuuga ca kũrĩ maũndũ ma thĩ no na merirĩria ma mwĩrĩ. Roho mutheru
niwe otuteithagia hindi ya twarutwo guthinga nituhotaga gutigana na mehia. Na nwe mehia rimwe mahanaga ta murimu muru utathiraga. Paulo andikaga thiini wa ibuku ria Roma akoiga ati ngoraga ngienda gwika wega, o hindi ria ndirenda gwika wega ngekora ngika uru. Maundu maria ngoragwo thuire gwika nimo ndikoraga ngika. No hindi ria twerekereria kuri Roho Mutheru wa Ngai, the Spirit of God himself, he is able to help us. Then what happens to our life? One, there is personal transformation. Mwathani ni acenjagia muturire wa mundu. Tarora mundu ucio ngimuriganitie. Murore tiga gwitigira, rora mundu uria muriganitie. Mundu ucio tiga ni Ngai. Ndungire na thimo yaku tha ici. Mundu ucio tiga ni Ngai agikomete mutaro na guku bara. Mundu ucio rona ona uyu urugamite aha mbere yanyu tiga ni Ngai agire kindu kiuru muno. Mwathani agocwo. Hindi iria Roho wa Ngai aingira thiini witu ni atugaruraga. Number 2, hindi iria Mwathani aingira thiini witu na atuteithia guikara muturire wa uthingu, tutuikaga aira a Kristo. Ugithoma thiini wa Mathayo, na niho ndirenda kurikiria. Ugithoma thiini wa Mathayo 5 kamuhari ga 16 karauga atiriri, na I had alluded to that, but let me read. Mathayo rauga atiriri, oguo noguo na inyuĩ rekei ũtheri wanyu ũtheragĩre andũ nĩguo mone ciĩko cianyu njega na magoce ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Mwathani agocwo. Ciĩko citũ ti cia gũtũma twendwo nĩ andũ. Ciĩko citũ ti cia gũtũma twĩgocithie tũkĩrwo ũrĩa tũrĩega. Ciĩko citũ nĩ cia kũgocithia Ngai. Wĩyũragia atĩrĩrĩ, a very simple test for holiness. Ũndũ ũyũ ndĩreka rĩ, nĩ ũrakenia Ngai? No wĩke maũndũ ma gũkenia jeshi? No wĩke maũndũ ma gũkenia andũ? No ũcio tiguo ũthingu. Ũthingu nĩ gũkenia Ngai. Na mũini wa rwĩmbo arainire rwĩmbo aroiga, wĩtagwo Jane Muthoni, kwĩ maũndũ merĩ itekaga atĩa? Itohotanagĩria. Gũkenia ũ? Gũkenia andũ na gũkenia Ngai ndihotanagĩria. Ngai arotũteithia kũmũkenagia mĩtũrĩre itũ ĩkenagie Ngai. Kei tũhoe. Tũrathime Ngai ithe witũ, nĩ tũĩ ũthingu waku nĩ mwarie tũtingĩhota gũtaũkwo. Na rĩrĩa ũratwĩta tũtuĩke athingu Ngai, tũkamenya atĩ thĩinĩ witũ gũtirĩ wega o wothe. No nĩ thengio nĩ tondũ rĩrĩa watũheire mũrũguo Jesu Kristo, twarũgama mbere yaku ugaga tũrĩ athingu. No nĩ thengio Ngai nĩ tondũ no ũthiaga na mbere na gũtwĩkĩra Roho waku Mũtheru, agatũgarũra, agatũhananagia na mũrũguo Jesu Kristo. Tũraikara mahinda andũ marenda kwendwo, andũ marenda gũkenia andũ arĩa angĩ. No ihoya ritũ Ngai nĩ atĩ ũtũteithie gũgũkenia we. Meciria maitũ, ciĩko citũ, mĩikaranĩrie itũ, ũtungata witũ ũrotuĩka igongona rĩ muoyo o rĩrĩa ithingu rĩngĩkũgocithia. Nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen.